family ya murata wakwa Ngaruiya, Bishop Kibarabara and the House of Clergy atongoria rĩa thete nao na Kristiano othe Ngai nĩ mwega na hindi ciothe. Waswahili usema akufae wakati wa dhiki ni rafiki. Mundu ũrĩa ũkaga kũrĩ we rĩrĩa wĩna moritũ ni murata wako. To the Ngaruiya na nĩ ngenire mũno nĩ Bishop rĩrĩa umarũgamirie haha na wamoni andũ arĩa othe megũkũ. Andũ arĩa othe megũkũ mokĩte nĩ ũndũ wa ũrata. Ona ti ũrata nĩ ndũgũ. These are your true friends and I am one of those friends. Bishop menyete family no through Ngaruiya Junior. Na Ngaruiya Junior, despite the fact niĩ twarĩ na Beni getha twambataga kĩrĩma na Sabina na Baba twakĩgũire ũrĩa twagũire mũndũ agũire na style ciake na Ngai akĩrĩ mwega. Na despite that Ngaruiya arĩ mwena ũyũ ũngĩ, he still remained my friend. And that is a perfect example. Uria andu mabataire gukorwo magikuwa maundu. Ate twathie siasa-ini uhoro wa siasa tugeka atia? Tukarikia. When I lost my sister, na higo ndiare na gite to ndagwite hagecora ka mundu kuria kieni. Rĩrĩa I lost my sister through cancer, Ngaruiya okire akirugama na ithuĩ, na akirugama na niĩ, na yuka kinya mathiko-ini, na muthenya ũcio akituinithia rwĩmbo. Ngaruiya ukituinithia rwĩmbo ate mbeũ ya Ngai ndĩkaga atia? Ndiumaga higo ndiathurĩtwo gĩtĩ kia East Africa. Ngaruiya agĩtongoria rwĩmbo hau na ngĩnjĩta na Sabina na agĩtongoria rwĩmbo akiuga mbeũ ya Ngai ndiumaga. And for sure after 17 days there gĩthurwo gĩtĩ kia East Africa. Ngaruiya ũyũ Junior agĩũka akĩndwara nginya Arusha gũtigĩrĩra na gwĩkĩra ũira atĩ nĩ ndehĩtithio gũtuĩka mũmbunge wa East Africa. Ni murata kana ti murata? Na nikiona ni ndiramwirire ona rĩrĩa aranjĩrĩra maitũ rĩrĩa ararĩ thibitarĩ no twageragia kũnyitĩrĩra na rĩrĩa maitũ arahurũkire ndirarĩ nja tondũ mũkĩũĩ ni station yakwa ndĩkoragwo gũkũ ni ngoragwo Tanzania, Uganda na kũrĩa kũngĩ, kugo na maitũ maingĩ ma gũkũ kaingĩ ndimenyaga maũndũ mana kũrĩa nja. Ngĩmwĩra ona angĩkorwo ndĩ nja I will make sure nĩngũka tondũ murata waku. Koguo today I am here on behalf of myself, on behalf of my family and on behalf ya arata akwa guka gukwira pole tondu na family tondu you are my good friend. Nikwenda gukiria hau gwenda kuga ni thank you muno Bishop, thank you so much. The message was very good na ni twathikiriria ndwirigite kuona ateti maikarite kuma kiambiriria nginya muico. Aya ti ateti, aya ni atongoria, ni twacenjirie na maundu maitu makiagira. Thank you muno na Ngai amwike wega. Ana uria kehoreithagia Bishop ngwenda kuga kaundu kamwe tondu matha nu orari treasurer witu ndira twageragia guteithia Ngaruiya Junior na tondu nuwe ukuheana rabirabi cia atongoria cio nene koguo na aikaragira giti gia speaker koguo ni munene witu turi ona speaker guku ngwenda kumucokeria ngatho inyuothe wira munene urutitwo ni aini ni atungatiri na ni atongoria na andu othe. Bishop wira urari witu tandu athukia no ni muraukuire, Ngai amurathime. Njoke njuge maundu mau mothe mararĩrĩrio mohoro wa cancer. Kiria ingĩũria ni ati rekei twĩtĩkire gu support president na agenda yake ya universal health care iria rauga ati ithuĩ twĩta kwindo tũingaingĩ tũbia tũkarĩha goro nĩguo we mwananchi utige kũrĩha 500 ũgoka ũrĩhe 300 na nake ũrĩa ũtekũhota kũrĩha 300 aheo insurance ya tũhũ. Koguo tũreke tũmĩ-support na tondũ Karago nĩ augire tuĩke declared a national disaster yaugire tuĩke declared a national disaster yana dikireo ni kiria ingiuga ithuĩ twĩta bunge twacoka tuhinyĩrĩrie muno tuhote gwĩkĩrĩrwo mbia nyingĩ rũhonge-inĩ rwa thibitarĩ nĩguo andũ makahota gũteithio na andũ aitũ mateithĩke na mau manini. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Nafasi hii nimkaribishe Mother Wangari, mjumbe wa Gilgil.
Madam Speaker. Karibu mheshimiwa. Asante. Asante sana Mheshimiwa Gashofe. Family hii ikiongozwa na baba yetu Archbishop Harun Ngaruiya, all your sons, 2 sons and daughters, the house of clergy ikiongozwa na kifarafara. Tulikuwa tunaulizana pale na Gashofe ni kibarabara ama ni kifarafara. So dake muraithu aria twathomire Gikuyu cukuru ni kifarafara. But sijui siko sure, nita confirm. The house of clergy, aini, amemerekia, waombolezaji wote na viongozi. God is good and all the time. Geithia yoguo Ngai, andu a Ngai, Ngai ni mwega na hindi ciothe. Ona kuhana uguo kuhana, Ngai no mwega. Njitagwo Martha Wangari, mubunge wa Girigiri, na guku njukire makiria ta murata wa family ino. Na uria ndiraugire hindi ya memorial, I was very lucky gukorwo ni ndacamanitie na maitu kuria Limuru, na ona aria matamui kwiragwo ngima yumaga ki mutuini. Ungikorwo ni uri waria kienyu kimwe kia Ngaruiya, gia Karanja kana kia aria Nyina, gutire hindi ngima ngikorwo i njega mutu wari muru. Koguo tutire na nganja mutumia uyu wari mwega, na tukuga pole sana Ngaruiya. Na the reason uronire twirutire fiu, ona atongoria guikara ha kuma thano maguikarite haha ni gukorwo wi mundu wa gwituma. Bishop, Archbishop no aciarire mundu wa gwituma, migui JJ gukagia kamwe ga kuhota gwituma, tondu ni aratugucia ithuothe tuke tumunyitirire, tondu nake riria twina mathina ndatutiganagĩria. Ona tugietha kura na no gucokera, wanoka Girigiri ukainira andu na ndiri kindu gia ukuriha, hindi yo mundu aharaga kuhara, wanathi kundu kungi ukaina na ndurihwo. That is the reason tumekuja kukushikilia, tusimame na wewe, na nikio ronire brigade yothe ya thirikari, all the way from ourselves, from the MCAs ginya munene wa bururi ni twari haria iyo, na ukiona ndumiriri ya munene wa bururi na munini wake Rigi G, ona umuthi mauga tukwire ni pole, na CS ugwitwo Moses Kuria onake no atumana ni akwenda guka na ndanahota guka. Koguo tondu mathaa ni mathiu muno, no mutumia uyu aguthikwo ithaa riria riega tondu ni njorua ya witikio na agaciara ciana ira igwikana irahota kwirwirira na kwirugamirira. Wa muisho ngihinga ndikwenda kwaria siasa ni aria manjwendiaragia muno hake gongona-ini ndina intimidation njuru muno tondu maguta maria me haha nginya makurinu thutha wakwa ndiraigua, na nuona Archbishop tinie andu ayo ngia marekereria makwenda mainirwo ni gatutura matithio kiumaga aya makugwite nginya gukucumbukia makagwa thibiu. But tondu ni twaikara na mathaa ni mathiu, ndikwenda gukiria hau, ngwenda wamukire pole cito na tuhoe Ngai uria uceragira andu o uria Archbishop augire atokaga na kimumu okaga direct agucerere na acerere mucii wanyu nigetha ithenya ria maitu aricoke, na tuhoe amuhe thayo uria utangimenyeka uria utari, nigetha muhote kugacira na gwitikira na kugia na thayo wa Ngai. Kwa hivyo Archbishop na Bishop JJ gathina kau kauma kanini kone tukumenyete gatingi gukinyite hau ka ngari, na tumeongea na OCPD wa Naivasha sai, tukaongea na base commander, no andu aria makumanyitite jurisdiction yuma ya Arari tia Naivasha, but we will make sure that it has been sorted tondu mututumite tumurutire wira ucio. The house of clergy, ile kitu tutasema mutuhoere tatongoria mutikanoge, muhane Harun na Huru moko marituha mukamanyitirira nigetha maikare iguru, tondu tutingihota gutongoria tutari na Ngai. Na mutuhoere turirikane Colossians 3:23, kwa kila jambo ufanyalo fanya kama kwa Mungu na si kwa binadamu. Tuamenye uguo gutire hindi bururi ukuinama. Koguo pole zetu na Mungu awabariki. May God bless you. Thank you Maito Wangari. Niwe ndigutenguraga muno ritwa riu ri hinya muno. Ngai akurathime ni kwa swiftly na kumake sure matereba macio ni marekererio magikirikie gutungatira Ngaruiya na family yao. Thank you Mheshimiwa Kirago ni ndo act andu acio marekererio. Sometimes